Tũkahũra maitho na thutha, tũkona ũrĩa tũkĩte haraihu ona kũritũhĩte, no tũrang'ang'ana na tũkahota gũkorwo tũgĩkinyũkia makinya. Koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ ona mweri ũyũ ũkĩanjĩrĩria, twanjĩrie on a very positive note. O ũrĩa gũikaire nĩ wega tũgakĩrora ngirathi maĩ me maihũru, ti harĩa hatakĩrĩ. Koguo no tũgũthiĩ na mbere ũmũthĩ ũrĩ wa mwambĩrĩrio. O ta ũrĩa arĩ mũtugo, tũkoragwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha tũgatigwo atĩ nĩ twataũkwo mĩĩrĩ itũ ũrĩa ĩikaire. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ndagĩtarĩ Inyathiũ wa Kibe, na nĩ tũkũmũrĩka maũndũ matiganĩte, mamwe mamo tũkĩhutia hormones, tondũ we are njuge as much as twĩ emotional beings, na ndagĩtarĩ nĩ ekũnjĩra twĩ also hormonal beings, kana mĩĩrĩ itũ ĩcontrolagwo nĩ indo ciĩtagwo hormones. Ndiũĩ kana no tũcihe rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ, no nĩcio. Nĩ kũrĩ cia arũme, nĩ kũrĩ cia atumia, no o gĩkĩro o gĩkĩro he ũrĩa ciongererekaga, ikanyiha. Na kaingĩ ona ta rĩu, reke ndĩmete mumo, kana andũ aya tũrona arĩa rĩu thaa ici mararĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ, arĩa mokĩte na mũrurumo mũnene megwĩtwo Gen Z, he harĩa marĩ na he maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, na nĩ tũkũrora maũndũ mau mothe. Na tũkĩrora ona maũndũ ma hormones, tũtitiganagĩria mĩrĩre, tondũ nĩ icokaga igacoka igagĩkuruhana. Koguo nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwĩraga waikara haha ndũkwaga gwĩbundithia kaũndũ kamwe kana ũndũ ũngĩ. Koguo wa mbere tũkĩnyite ndagĩtarĩ ũgeni, tũmenye Mũrang'a kũhana atĩa. Murang'a nĩ kũhoreru. Gwĩ Murang'a thayũ. Murang'a gwĩ thayũ ĩ. Na Murang'a rĩ, ona mathiĩ demonstration, tondũ no magĩthire Ĩĩ, rĩ, na kwanyu nĩ marũrũnganire. Marũrũnganire rĩ, it was very mature. Kĩarĩ kĩndũ kĩgima. Na hau noho ingĩambĩrĩria njuge ona kĩrĩra kĩu ndaigua ũkwenda twarĩrĩrie kĩa hormones rĩ, nĩ ũhoro wa ma nĩ ira prevail nacio. He harĩa he iracangĩra. Handũ iracangĩra, na nĩ ikwenda ikontrolwo na andũ mamenye hormone nĩ ndũ, nĩ harĩa rĩrĩ, nĩ harĩa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ rĩ, nĩgetha mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ta thirikari. No ti ya Kenya. Kwanza ya Kenya. Anyway. Na kiugo kĩu wahũthĩra rĩ, no kĩega, tondũ nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thogothogwo ĩno ĩkuo na rĩu nĩ gũthira ĩragĩthira rĩ, twambe tũmĩone positively, toguo wauga tuone ngirathi maĩ me maihũru. Maĩ me maihũru, tũtige kuona nĩ gũkũgĩa no ĩ empty. Mogarũrũku mega. Atĩ nĩ gũkwagĩra, na mĩena yerĩ yetĩkĩra nĩ gũkwagĩra. Njoke njuge to Kenya, nĩwe wauga atĩrĩrĩ, ti thirikari ya Kenya. Reke ngwĩre, ndĩrarĩ Tanzania. Ona kuo no marũrũnganĩte. Hau kũu ona nĩ kũru gwĩ gũkũ. Hawataki mama. Aiaiaiaia, mama rĩ, ena gĩthĩna. Ndararehe suluhu. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Esami gũthoma. Rĩ no thomaga. Oh, okay. Ndĩreka HR, a HR. Masters in Human Resource Management. Interesting. Rĩu rĩ, ndĩrarĩ Arusha. Angĩkorwo we nĩ hĩndĩ ũreka Na Moshi. Ithuĩ tũrĩ young o rĩu ithuĩ ona tũtikĩhonetie kĩ. Icio ingĩ rĩ, ma masters ma science rĩ, nĩ twekĩte na tũgeka nginya PhD, no ĩno rĩ, ĩno nĩ ya human resource, tondũ he kaũndũ karathire na mbere ndĩreciria nĩ wega kũmenya, ta rĩu behavior ĩyo ya anake, mĩtugo. Mĩtugo ĩyo ĩrauma kũ? Airĩtu acio anini mena mĩaki. A lot. A lot, and a lot of intellectualism. Na ona ũcamba. Na ũcamba. It's an age, of course ndanamenya nĩ kwana korwo na atumia maneyumĩria, but mbica iria twanona hihi nĩ ta Wangari wa Maathai, who is was of course nĩ arĩ mũtumia, arĩ mũtumia, reke tuge. No rĩu tũrona very young tũngĩkwenja. Anini, mumo wa airĩtu na anake. Na ũkona korwo andũ mona gĩ science rĩ, the science behind the whole thing, meke nyamũ twĩtaga rĩrĩ, mathime calories kana hinya ũrĩa ũrahũthĩkire for 2 weeks, korwo no ũcokanĩrĩrio hamwe rĩ, no ũtware ndege. It's a lot. The energy that has been dissipated, hinya ũrĩa ũrutĩtwo nĩ anake na irĩtu bũrũri mũgima. By the way, ũndũ ũrĩa ũrarĩ interesting nĩ atĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere Nairobi rĩ, gũgathiĩ na mbere ũguo Mombatha, gũgathiĩ na mbere ũguo Gĩthumo, gũgathiĩ na mbere ũguo Murang'a, gũgathiĩ na mbere ũguo Machakos. Koguo rĩ, korwo nĩ kũrarĩ na method ya gũthima the amount of kilocalories iria iraitĩkangire, ũcoke wĩcirie korwo andũ acio nĩ mararutire wĩra ũcio, tiga rĩu gũthiĩ street-inĩ, korwo kilocalories icio ciĩkĩrĩtwo rĩrĩ science-inĩ ya productivity ya kĩũndũ. Ta medicine kana agriculture. Korwo energy ĩyo ĩratũrirwo ĩratwarirwo agriculture, energy ĩyo ya ciumia icio igĩrĩ rĩ, bũrũri nĩ ũngĩacenjia. Kenjoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa economy rĩrĩ rĩ, depression ĩyo yarehirwo nĩ COVID na tũtirĩ twa recover, na nĩ tũgũ take time kũ recover kuma kwĩ Na harĩ kiugo ndĩraiguire Kũrika. Mũnene auga ira hwaĩ, araugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndwoka ti wa ciumia icio igĩrĩ thiru, wambĩrĩirie te gatene. Nĩ ũngĩthikĩrĩria rĩ, na warora gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkuona nĩ ũndũ warĩtio, nĩ warĩtio nĩ andũ ta Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa arĩ president, nĩ warĩtio nĩ mũndũ ta Kindiki, nĩ ndĩraiguire nĩ arĩtie. They had foreseen this revolution. Revolution. Koguo rĩ, tũmenye atĩ nĩ tũrahũthĩrire energy nyingĩ mũno, tũrahũthĩrire hakiri nyingĩ mũno, tũrahũthĩrire ũnyama mũingĩ mũno. Na rĩu rĩ, hau noho ndĩrageria gũ connect rĩrĩ, ndĩrauga ũguo nĩgetha connect na hormones iria irahũthĩkire. Hormone nĩ ndũ mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, nĩ ũrĩ messengers, messenger na arĩa matũmagwo, arĩa matũmagwo kana atũmwo agũkinyia ndũmĩrĩri. Agũkinyia ndũmĩrĩri. Na rĩu rĩ, wona mũndũ akenererũkĩte rĩ, he messenger yumaga mũtwe, messenger umaga mũtwe agaikũrũka agathiĩ iromo-inĩ nĩgetha ũsmile, agaikũrũka agathiĩ maitho-inĩ nĩgetha ũkũre maitho na wone hanene, agaikũrũka agathiĩ ciĩga-inĩ cia gũciara nĩgetha wende gĩko kĩu, agaikũrũka agathiĩ magũrũ nĩgetha magũrũ namo rĩ metĩkĩre kũneana energy ĩyo ya gũteng'era. Hormone nĩ messenger ĩrĩa iria ciumaga kuma mũtwe. Ma messenger maumaga mũtwe, ma chemical, chemistry, real thing, kĩndũ kĩngĩtarĩka, kĩngĩthimĩka, nĩ chemical irĩkũ irarekagĩrĩrio nĩ anake aya na airĩtu aya, nĩ chemical irĩkũ na iraumaga kũ, na rĩu rĩ ciĩha, rĩu right now ciĩha. Rĩrĩa mũtumia egũkenererũka rĩ, kana rĩrĩa mũtumia ekũrakara rĩ, kana rĩrĩa mũndũ ekũra ateng'eretio nĩ nyamũ rĩ, Nĩ ngui. Nĩ ngui rĩ, for example, kana nĩ akũgĩrwo rĩ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ? Icio nĩcio hormone. Mũtwe rĩ, ũmenyaga nakĩ atĩ rĩu rĩ ngoro ĩkirie, ngoro nĩ ĩrarikwa hũra hũre na ihenya tondũ ngui nĩ ĩrangũgĩra, either ndĩmĩhũre teke kana njũre. Kana njũre. Icio nĩcio hormone. Na icoordinatagwo atĩa? Inyitanaga atĩa? Nĩ ciaragia mwĩrĩ waku, waku nĩ kũrĩ chemical ciaranagĩria. Na ta rĩu ona rĩrĩa ũronaga anake acio, tũhũthĩre rĩu kĩrĩa gĩkuo, current affair, rĩrĩa ũronaga nĩ merana atĩrĩrĩ, rĩu tũrorete andũ arĩa me Harambee Avenue mathiĩ na kũna. Coordination. Coordination ĩyo rĩ, nĩyo ĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na rĩu kĩrĩa mena kĩo kĩingĩ, I'll give an example ya ũndũrũme. Me homoni igĩrĩ key, ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo testosterone, nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme agĩe na mĩaki. Ona atumia no marĩ testosterone, no, no ti nyingĩ ta ya kĩ ta ya ta ya arũme. Arũme. Na testosterone rĩ, ĩrĩ ũrũme, ĩrĩ mĩaki, ĩ hinya wa mwĩrĩ. Ũkona rĩrĩ kamwana gegoike no nĩ kanini ũguo, ka mĩaka 12, 13, no mwarĩ wa nyina wa mĩaka 30 magĩthiĩ nduka-inĩ rĩ, nĩko gathiaga mbere. Kamũrangĩre. Kamũrangĩre. Ĩyo nĩ testosterone. Koguo ĩyo mĩaka na nĩyo wonaga kaingĩ makĩgiana na aciari, hena ũrĩmwe wĩho nĩ marenda ĩni gũcokanĩria. Ĩni ĩni, ndarenda ku nĩaumĩra na ndangĩstopeka rĩu. Kwĩ homoni nyingĩ mũno irahũthĩkire. Ta reke ngũrie atĩrĩ, ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Aya nĩ mumo kana nĩ andũ tuonete makoretwo mena mũtũrĩre, ke njuge sedentary, tondũ mũtũrĩre nĩ ũcenjetie. As much as tuge ta rĩu a Murang'a megũkĩra matue na meke atĩa rĩ, ti ta tene. Koguo energy ĩno tũrona rĩ, ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo. Koguo hihi nĩ handũ ĩraigĩtwo ĩretereire kuma, tondũ nĩ andũ kaingĩ nĩ andũ mararuta mawĩra digital, nĩ andũ matirahang'a ta ũrĩa inyuĩ mwathiaga kũrĩithia, mũgacoka hwaĩ-inĩ, mũgeka atĩa, nĩ he ũrĩa warutithagio wĩra o mũthenya. Ũndũ ũcio nĩ ũcangĩire gũkora rĩrĩa Tondũ if you it ĩngĩ suppresswo for a long time, he handũ ĩkinyaga hihi Nĩ iyũraga. Ĩgabatara tondũ no energy. Nĩ iyũraga. Reke ngũhe nonsense, reke ngũhe rũgano. Ona ũndũrũme guo mwenyewe rĩ, ũkĩiyũraga ũkaigua na rĩu nĩ rũcinĩ, ndĩramenya nĩ rũcinĩ, no mũtwĩtĩkĩrie tũtuĩke twarie science. Tũtikwaga naĩ, no twarie science, tuge atĩrĩrĩ, anake acio rĩ, ona nĩ ũndũ wa homoni ĩyo ndauga ĩtagwo testosterone rĩ, makĩiyũragia gatathira karĩa gekĩragwo hinya wa ũndũrũme na makagĩa na wet dreams. Koguo ũguo ũroiga nĩ ũhoro wa ma, atĩ ũndũ rĩ, ta rĩu harĩ kĩndũ gĩthiĩte na mbere in the last short while, thimũ ici ĩ na internet ĩ na communication gadgetry ikamongerera ũgĩ, ikamathomithia mũno. Makĩria. Makamenya right ciao mũno, sometimes faster than we can. Rĩu rĩ, homoni ĩno nayo nĩ ĩraitĩka ine homoni ĩretwo testosterone. Na reke ngũhe rũgano, ũngĩingĩhia testosterone, tondũ tũthimaga ta rĩu mũtumia angĩikara mũno, mũirĩtu, just giving an example, angĩikara mũno atagĩte kana rĩ, agĩe na primary subfertility, age kana rĩ, nĩ tũkinyaga hĩndĩ tũgathima level yake ya testosterone kana ĩ igũrũ. Tondũ angĩkorwo ena ũhomoni wa ũndũrũme mũingĩ, wonaga nĩ agĩa manyama maingĩ na ndaragĩa mwana. Oh, okay. Koguo rĩ, homoni rĩ, nĩcio irahũthĩkire mũno ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ. Haya. Na nĩ ira influencewo nĩ tekinoronjĩ ĩno njerũ. Wow. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Inyathio wa Kibe thĩinĩ wa mũtambo, tũkĩgeria gũtaũkwo maũndũ megiĩ hormones na science, tondũ maũndũ mothe marekĩka, by the way, makoragwo ma influence nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ harĩ socially mĩikarĩre, nĩ harĩ ona culture, nĩ harĩ ona spirituality, na oho tũtingĩtiga maũndũ megwĩtwo health kana ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ mau. Koguo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo haha thĩinĩ wa Kameme TV. Kana ngĩthiaga na mbere, no ndĩkũnengereria mbeca iria ũgwĩthurĩra harĩ thĩinĩ wa *317#. Ũgwĩkĩra between 70 shillings to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũcagũre between box number 1 and box number 5, ũcoke mbia iria ciĩ hau gathandũkũ-inĩ kau nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra hau thĩinĩ wa Mpesa yaku. *317# ũgũtũma nĩ between 70 shillings and 1000, ĩ gatagatĩ-inĩ kau iria ũngĩhota. Ũngĩhota gũtũma merĩ, matatũ, 180, no ũhote gũkorwo wĩ mũhotani wacagũra gathandũkũ between box number 1 and box number 5, ũkorwo wĩ mũhotani gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, tũraria ciĩgiĩ hormone, na nĩ twahutia ciĩgiĩ hormone ya testosterone. Testosterone, Yeah, that one. We ndwendete. Haya, na uge nĩ kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ thĩinĩ wa imwana na atumia no marĩ. No marĩ, no ti nyingĩ ta ya imwana. No ti nyingĩ. Nĩ thiaga ĩkĩhukaga, tondũ the energy andũ acio menayo, let's say in their 20s, tiyo energy ya andũ arĩa 30s menao. Ithuĩ he handũ tũrakinya tũkahũma, tũkauga nĩ twainũka. Ĩkũragia mũno we. Nĩ kuga Mwambĩrĩria inyuĩ na werĩ, according to me, ũngĩkorwo street-inĩ rĩ, ũhianaine onao. Mĩaka ĩkĩhithĩte maru. Haya, na the same kuma rĩu 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩ thiaga igĩcenjagia, na mwĩrĩ wa mũndũ ũaffectagwo atĩa o ũrĩa hihi irathiĩ ĩkĩhukaga? And at this time, what is the best way kũ utilize that energy? Nĩ wega mũno kũria kĩũria kĩu ĩ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ atĩrĩrĩ, ũtũũro ũhiana parabola. Parabola nĩ kĩndũ kĩambatagĩra gĩgacoka gĩgaikũrũkĩrĩra. Ũtũũro nĩ parabola. Gwakinyia mĩaka 35 na ĩyo na ĩtano, ĩtano, testosterone yambagĩrĩria gũikũrũka. Ĩgathiĩ hukĩte. Ĩgathiĩ hukĩte. Karima karatahwo maĩ gagathiĩ ĩgathiĩ gakĩhũaga. Gakĩhũaga. Koguo rĩ, mũndũrũme, nĩ tuge kuma mĩaka 18, akoragwo e very active, na nĩ wacio rĩu tũronire. Energetic. Energetic, na testosterone ĩrathiĩ ĩrarutwo nĩ kiugo kĩu harĩa kĩrambĩrĩria rĩ, nĩ ũraigua kĩrambĩrĩria na testis, gĩgathiĩ rĩu testos terone. Ron, yes. Rĩu rĩ, ĩrambĩrĩria na kũu kĩanda, na nĩ chemical, na nĩ kĩndũ kĩngĩthimwo, na nĩ tũthimaga. Haya, wona gĩakinyia mĩaka Nĩ tuge harĩa 18 to 28. Gĩkoragwo gĩ tip top. Koguo 18 to 20 is peak. Is peak, na nĩho rĩu aya mũrauga Gen Z. Nĩho marĩ. Nĩho marĩ. Haya, makinya hau rĩ, makambĩrĩria mĩaka ĩngĩ tugaga ya gũciara. Nyamũ ĩrĩa rĩ, testosterone ĩrĩa rĩ, rĩu ĩkahũthĩka na gũcaria mũndũ wa kũhikia na No. kũgĩa kana ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Hau nĩho mendaga gũsettle rĩu. Rĩu nĩ arĩa nĩambĩrĩria gwĩciria rĩu rĩ, ngarigĩrĩria atĩa, nĩ ngatuĩka father wa kanitha wa gatoreko njage. Ĩra no mwega. Na no wega. Kana nĩ ngagĩa na twana, ingĩenda twana tũigana, na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũranagia ũguo ona mwĩna Mũkĩendana. Mũkĩendana rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrania ũguo, tondũ naho, by the way, harĩ kaũndũ twatigana thutha. Nake mũtumia ena estrogens mwena ũrĩa ũngĩ, nayo no ĩramũhe energy ta irĩkũ? Ta iria. Icio. No ĩramũhe energy reduced na energy gentle. Koguo na wona akiugĩrĩria, element yake ya kugĩrĩria kana gũkorwo harĩa mbere nĩ kũmugaga atĩrĩrĩ, na hakiuma mũndũrũme ũkagĩa na kĩ element, onakorwo no twaiganana rĩ, na nĩ wauga haha, wauga psychologically, wauga socially, wauga kĩ kanitha, wauga spiritually, ona gũgĩthiaga ũguo rĩ, ena yao na tũthimaga kĩndũ gĩtagwo estradiol ya mũtumia. Kwanja rĩu thaa ici maraiga atĩ thirikari ĩno ĩmatuĩte mau mau, and their bodies, they are soft, they are soft babes. Nĩ No ũngĩcirora rĩ, ta rĩu haha tũrĩ rĩ, twĩ Kĩnjambe Street harĩa mũico-inĩ, harĩa mũkawa ũrĩa wĩ haha mbere itũ, korwo haha no hatuthũke rĩ, Norfolk. Nĩ Norfolk Hotel. Na kwĩ hĩndĩ acio wagweta mau mau marĩ marĩ me organize, magoka haha barabara ĩyo yumĩte harĩa hetagwo Kingsway. Niĩ ona ngĩkũra nĩguo kũretagwo government. Gwacenjio ũyũ thaa ĩ ici gwacio mũthenya. Gwacio ngĩonaga rĩu na haha rĩ, nĩ harĩ na mũito. Kwĩ hĩndĩ acio rĩ, nao rĩ, metĩkĩtie o toguo aya metĩkĩtie. Acio a hĩndĩ ya mau mau rĩ, marĩ ona testosterone ciao. Na mationaga ũndũ na mũritũ. Nĩ matwaraga gĩthũri, oragwo, ũrenda kũnjũraga, ĩnjũraga onao. Na nĩkĩo NGO nginya meraga aciari, hũra. Ĩ, hũra. Na ithuĩ twĩ ihĩĩ nene rĩ, twĩranaga atĩrĩrĩ, hutia harĩa nyũkwa arugagĩra. Koguo rĩ, tũtikone ũndũ ta umĩte na kũu ikenero nĩ ũndũ wa gĩgũkũ. Na by the way, nĩ ndĩrenda gũcokera o rĩngĩ wĩ thĩ yothe, koguo tũ tone down. Number two, ngugaga atĩrĩrĩ, atumia nao nĩ marĩ yao. Estrogen. Estrogen na ĩrĩa tũ exemplifyaga nao, tondũ nĩ tũingĩ tũhianaine rĩ, nĩ estradiol. Koguo hormone ici rĩ, Estrogen nĩ ĩ, ĩgaĩtwo. Nĩ ĩgaĩtwo. Rĩu rĩ, estradiol nĩyo ĩrepresentaga ici ingĩ cia atumia. Haya, ĩno ya mũndũrũme nayo rĩ, nĩ ĩcenjagia. Ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩ ikũrũkaga? Ĩni. Ĩgathiĩ thĩ. After 35. Nĩ mũikũrũko. Nĩ mũikũrũko, na ũkambĩrĩria kuona andũ Kũharũrũka. magĩũka kũnyona, makanjĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ, ai, ndĩna kaũndũ karathiĩ na mbere ĩ, na ndakorwo nda apologize tondũ nĩ rũcinĩ. Akwĩra atĩrĩrĩ, tene ngĩhikania rĩ, na tene wake nĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩ, Mĩthiru. Nĩ ndahotaga gũthiĩ gwakwa ngacimba macimba mabuti 3. Na rĩu ona rĩmwe nĩ rĩrarema. Na rĩu rĩ, tene rĩ, nĩ ndĩrahotaga ndacimba nĩ mararũmanagĩrĩra. Mabuti maya nĩ marekaga Rĩu nĩ atĩa? rĩmwe wiki. Rĩu nĩ rĩmwe wiki. Nĩkĩ, ndagĩtarĩ, ndũkĩndeithĩrĩrie? Reke nyambĩrĩrie na sentence ĩno: mũrespect ũkũrũ wanyu. Uf, ũkũrũ heo gĩtĩo. Ũheo gĩtĩo, tondũ nĩ ũkorwo na gathuri ka rika rĩakwa rĩ, nako karendo matatũ, macimba matatũ. Yamenya wainaga nĩ aroragĩra. Gatiramenya atĩrĩrĩ, nĩ gũikũrũka. Nĩ kĩũria gĩaku very key. Nĩ ũikũrũkaga, ĩĩ, nĩ ũikũrũkaga. Testosterone nĩ ĩikũrũkaga, ĩpikaga around 28, 29, 30. Ĩkinya 35 rĩ, ĩkambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũharũrũka. Kũharũrũka. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, even medically, ona energy, ũkaigua atĩrĩrĩ, Mwĩrĩ waku ndũrĩ na mwĩrĩ hinya. ũcio rĩ, mwĩrĩ ũcio, na nĩ harĩ kĩndũ gĩũkĩraga gĩtagwo refractory period. Warĩkia mbere ĩmwe rĩ, Ũkahurũka, upende usipende. Umechoka. Umechoka. Unarara. Ũgaikara ũguo, ũgaikara kũrĩa maikaraga mathaa 2, kũrĩa maikaraga thikũ 2, kũrĩa maikaraga ciumia 2. Rĩu koguo rĩ, ũndũ ũyũ wa homoni ũ understandwo mũno na mũndũ amenye atanamatuĩra rĩ, amenye nĩ mara influence nĩ kĩ? Nĩ hormones. Age ĩyo wagweta, it's their peak rĩ, koguo ihinda rĩu nĩrĩo in terms of ona kũruta wĩra, kana nĩ mũndũ wĩyandĩkĩte kana nĩ kwandĩkwo, nĩ ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ma makĩmatha mũno makĩria in terms of co-invest wĩra-inĩ. Absolutely. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ acetaga rĩrĩ, mĩaka ĩyo rĩu rĩ, kuma 18 to 28, 30 hau ũguo rĩ, nĩguo mũndũ acetaga pace ya ihenya rĩake rĩa ũtũũro. Koguo mũmenyerere mũno, kahinda kau no gatuĩke very confusing. Oh, yeah. Okay, ndikwenda kũmĩta crisis tondũ naigua ngĩkorwo na Nĩ crisis. It's a crisis, eh? It's a crisis, it's a youthful crisis. Tondũ nĩguo rĩrĩ, Wĩga nĩ midlife. Nĩ midlife. Ĩrĩa ya 40 nayo ĩkoragwo ĩkĩ? Ĩyo nĩ kĩrĩrĩti midlife. Igũthiĩ tũgũthiĩ tũcitambĩte. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aracaria mũtumia. Aha. Ũcio nĩ mwanake, mũtumia nake no arenda Ĩĩ, mũthuri mwega ũkũmũmenyerera na akamenyerera ciana ciake na akamenyerera na magatonga na akagũra nyũmba. Ugire thaa ici kĩndũ acio marerwo thaa ici kĩndũ maretigĩra no kĩhiko. Aca, nĩ mamenyerere mũno. Metigĩrĩte indo, matiretigĩra kĩndũ kĩngĩ but ndoa. Na rĩu metigĩra ndoa rĩ, naguo rũrũ rĩ rũtigũgĩthira na mathire. Nĩ rũkũhuka. Nĩ rũkũhuka. Koguo rĩ, tũraria ũhoro wa rĩrĩ, nĩ aracaria gĩthomo, nĩ aracaria gũceti ũtũũro, profession nĩ arenda kũmenya nĩ ĩrĩkũ, nĩ arenda kũmenya mũtumia nĩ ũrĩkũ, nĩ arorania atĩrĩrĩ, ngasetwo kũ, ngasetwo Naikuru ĩ, kana Gĩthumo ĩ, Kana kana Mombatha ĩ, nĩ kara, nĩ kũ, nĩ kũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, homoni nacio imũgiire. Koguo ona kĩũndũ gĩkĩ tũrona rĩ, nĩ no njuge from hingo taũkwo rĩ, is a form of kwĩgitĩra, self defense, tondũ marenda gũthoma, nĩ mathomete, nĩ moka kũgacĩra, no rĩu kũhana ũũ, tũkũgacĩra na njĩra ĩhana, koguo nĩ kwĩgitĩra. Nĩ kwĩgitĩra is a type of a self defense ya na rĩrĩ nĩ njũru mũno, energy ĩyo nĩ njũru mũno yaga kũhũthĩrwo harĩa twambĩrĩirie, harĩa twambĩrĩirie. Mũndũ ũyũ rĩ, a expectaga atĩrĩrĩ, ndauma university rĩ, ngathiĩ nyone, ona nĩ ekĩte window shopping ya gakari karĩa kagũra. Ngwĩre, niĩ no nderaga mũtũrĩre ũkũigaga. Ũkũigaga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ acarĩtie rĩrĩ, ona nĩ athiaga akĩroragĩra rĩrĩ, mwana kwa mĩaka 25 mwega rĩ, nĩ athiaga akĩroragĩra rĩrĩ nyũmba ũrĩa irakwo, agacaria ka fashion Design. Mũtwe na ndoĩ ona no aikare nginya 60 years ũtarĩ waka, atarĩ aka, na ndoĩ atĩ ngari ĩrĩa areciria ũhoro wayo rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ kamwana kanini rĩ, kwĩ ngari cioka ciĩtagwo Vauxhall. Oh, Ciarĩ ndathiaga kũciĩrorera na gũkũ rũgongo, ngathiĩ ngauga ngagũra ta ĩno, ĩgacoka ĩgatũra ĩgatũra. Rĩu ũngĩaga gũ control hormones, keyword ĩ hau, rĩu mũndũrũme ũngĩremwo nĩ gũ control hormones, energy ĩyo harĩa ĩrĩ dissipatĩra, energy ĩyo harĩa ĩrĩtuthũkĩra, one, no wĩke kĩũndũ kĩũru mũno, kĩnene mũno, ta rĩu rĩrĩa na hau no ndĩrenda gwĩtĩkĩria, ta rĩu rĩrĩa ũrona mũndũ akinya hĩndĩ akoya kĩhiga kĩa naeni, akagũtha ngari yene ya ciringi mirioni 5, akaigĩrĩra, nĩ rĩrĩa kwagĩa na misdirected energy. Energy. Nĩyo nĩ testosterone. Ndũngĩona mũirĩtu ũgwĩka ũguo, na akorwo eho rĩ, ena testosterone nyingĩ mũno. Ũcio nĩ wa men. Rĩu koguo rĩ, twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ, nĩ kũronekire ũguo kũronekire, na tũkũhũpu nĩ mekwambĩrĩria rĩrĩ kũ understand atĩ onake maũndũ mamwe areka, ona rĩmwe nĩ ekũregana na arimũ, akaregana na mũciari, akamenya atĩrĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe rĩ, tiwe wĩna control, nĩ hũmũ, koguo agaci control o ta ũrĩa rĩrĩ. Na nĩ ngũheana example, na ndĩraikara ngĩhoyaga rũtha, njuge atĩrĩrĩ, there is a very thin narrow line, karatathi gaceke mũno gatagatĩ ka rape and sexual intercourse. Haha nĩ karatathi gaceke mũno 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 mũno, nayo na icio no homoni tũrĩ o testosterone-inĩ mekwaragia haha na mũirĩtu, nĩ mendanire, nĩ aramwenda mũno, nĩ araigua piũ ũyũ. Ũyũ rĩu no nye no ndĩmwende, na rĩngĩ ona ona amwe nĩ akristiano, no maikarĩte toguo tũikarĩte nawe gĩtĩ-inĩ kĩmwe, sofa set-inĩ ĩmwe, no ũgakora rĩrĩ, mwanake ũyũ ndarĩ na patience ya gweterera ũrĩa no ũkorwo nĩ okĩte, ũrĩa nĩ okĩte, no ndarĩ arakinya harĩa, no ndarĩ arakinya climax. Ũyũ nake nĩ okire, no testosterone yamũtindĩkĩrĩria, yamũtindĩka, yamũgũtha, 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 arape ũyũ ũngĩ. Hormone no toguo rĩrĩ, nĩ ekwendaga kĩndũ, ageciria atĩrĩrĩ, na nĩho ndĩrenda kũmera, ũgeciria nĩ ng'ania, nĩ kibĩ ũragiria ngĩe kĩndũ gĩkĩ. Oh, yeah. Ĩgacoka ĩkapromotwo na ĩka-accelerate-wo nĩ kĩ? Nĩ thimũ. Nĩ kuona amwe marona pono, amwe marona ũraya, amwe mareiganania, na hau nĩ ngũkania andũ rĩrĩ, kugaga in America, in America the circumstances are completely different. Different. Na nĩ andũ othe merwo, ona andũ arĩa maretwo tũrĩhe magoti. Ona ĩni ũhoro, ona ũhoro ũhoro O mwena andũ othe ũmwe. Mamenye atĩrĩrĩ, Gũkũ ti America. Gũtindaga ũkiuga atĩrĩrĩ, in Italy, ũra compare, nĩ ta gũkompea kana ga gũtang'atang'a ĩ na mũthuri wa mĩaka 55 ũthiĩte na kũu ĩ, ũmakompee. Koguo rĩ, rekei tũ tone down, rekei tũmenye na tũ reduce. O toguo twoiga atĩrĩrĩ, eterera mũirĩtu ũyũ, endanai, nĩgetha ona ũrĩa mũgwĩka rĩ, mũgĩe na thuti ya gũkaneka hĩndĩ ĩngĩ. Mũgĩtigana rĩ, don't rape, don't rape the country. Na inyuĩ aya mũrendwo rĩ, inyuĩ the country is na nawe ũrendwo rĩ, come faster, ongerera speed, ongerera speed ya kũmandĩka, ongerera Mũcemanie. speed ya kũ deal nao, maragĩrie maita maingĩ, mahe audience. Na inyuĩ rĩ, tigai kũ rape bũrũri. Na inyuĩ rĩ, Kiugo kĩu ndũrakĩhũthĩra wega. Ĩni tondũ rĩrĩ, haroka rĩrĩ, Ti kĩega. Energy ĩno, testosterone ĩno rĩ, ĩtũmire ũgũthe mũndũ rĩ, kana ũgũthe kĩndũ rĩ, kana ta rĩu. Kaingĩ o rĩ, in fact majority, na no ndĩmatetere, ona gũkĩanjĩrĩria rĩ, kwarĩ kũndũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno, ona matiarĩ na nĩ mataũkĩtwo, tondũ nĩ twanona mĩrũrũngano hau kabere. Ũguo nĩ andũ o marĩ ona arĩa meragwo magokaga na thimũ yao, na nĩ thimũ ya goro, na maĩ, na maĩ, magacoka mahũta makaingĩra kũ KFC makarĩa. Makarĩa. Na nĩ na nĩ kĩngĩ tũke hau ka aspect ya rĩrĩ, ũguo mwĩrĩ wao ũracina energy nyingĩ rĩ, noguo marabatara kũ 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 kũrĩa mĩrĩre ĩrokĩra ho harĩ Absolutely. mbeũ njĩthĩ. Absolutely, hormone ĩyo ĩngĩ. Na ũrĩa maũndũ macenjetie in terms of mĩrĩre, we have nĩ tũrona mĩrĩre nĩ ĩcenjetie mũno mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũngĩthiĩ na mbere ũguo rĩ, what is the danger, kana what are we looking at in terms of effects cia mĩrĩre mĩũru harĩ future yũkĩte? Hena rĩrĩ, atĩ mahũta magathiĩ kũ? Kũrĩa ngũkũ. Makarĩa ngũkũ. Ngũkũ ya gũikio maguta-inĩ na Ona akorwo nĩ ene. Aca, ti ene, marakĩgũrĩra. Na nĩ maregũrĩra, na nĩ Maregũrĩra. marakua, na nĩ marakua. Mena cekeri. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ke tũke hau harĩrĩ, nĩcio homoni, hakĩrĩ na homoni ĩngĩ ĩretwo insulin. Nayo ĩracina, nĩyo ĩratũma rĩrĩ, nĩho topic yũkĩire handũ hega mũno. Thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, wabatara rĩ, tondũ energy nĩ rĩthira, ona ũrĩa ũgũteng'eretio nĩ ngui kana nĩ cimba, kana ona ũrĩa ũgũteng'eranĩtie, kana ona ũrĩa ũrahũra na ngundi, energy yathira rĩ, kĩndũ gĩtagwo spike, ũkaigua ng'aragu. O rĩmwe. O rĩmwe ũkaigua rĩu rĩ, nĩ ngwenda kuongerera, no ũkunde ikai rĩa maĩ nĩgetha rĩtwaratware gacukari karĩa ke mwĩrĩ-inĩ, kana O no maĩ nĩ ũcarie. Gũtwara matwaraga cukari thĩinĩ wa Ĩni, mwĩrĩ. ĩni, Tondũ na ĩni. kaingĩ andũ a mĩrĩre matwĩraga ũngĩigua wĩ mũhũtu rĩ, amba ũtuĩrie kana wĩ mũhũtu, amba ũnyue maĩ. Wona wanyua maĩ rĩ, ũiguaga nĩ ũkũ-redistribute wahũna, cukari hũna. ũrĩa wĩkuo. Oh, okay. Haya, ĩyo yakorwo homoni ĩngĩ ĩretwo insulin. Homoni ĩno ĩretwo insulin nĩyo ĩkuoya cukari ũrĩa, ĩtware cell-inĩ, ĩtware nyama-inĩ, ĩtware gũkũ, ĩtware gũkũ, nĩgetha ũhote kwanĩrĩra. Koguo rĩ, homoni nayo ya insulin na nĩyo ĩtũmaga mũndũ agĩe na diabetes, mũrimũ wa cukari. Ĩngĩkĩra kana ĩngĩnyiha. Ĩngĩrega gũtuĩka, ĩngĩ fluctuate mũno rĩ, Rũcinĩ gakorwo nĩ 17, hwainĩ gakorwo nĩ 5 rĩ, kana below rĩ, rĩu nĩkĩo kũgĩa na medically tugaga nĩ hyperglycemia. Ĩyo Ena rĩu nĩ cukari mũingĩ wa gũthiĩ igũrũ. Ĩĩ, na mũndũ ũyũ rĩ, kũrĩ ũndũ angĩnyua ningĩ ndawa kana ethece cindano, Ũgwe. ũikũrũke, ũgwe nginya hypoglycemia. Koguo rĩ, nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũturĩtwo nĩ homoni. Standard nĩ ĩrĩkũ, namba ĩrĩa ũngĩthiĩte rĩu ũthimwo, what is Six, the seven, safe six to seven. Oh, 6 to 7 is safe. Hau nĩho best. Na ũkamenyerera na inyuĩ mũrathondekana rĩ, na he kaũndũ kerirwo nĩ nonsense haha, ũkũrĩa kĩ, ũrarĩa kĩ, nĩgetha cukari ũyũ ũ balance wega, nĩgetha ndũkagĩe na instant diabetes na ndũkagĩe na hypoglycemia, wage hinya. Na twĩ hau, nĩgetha tũtaũkwo rĩ, cukari ndumaga literally cukari-inĩ, umaga nĩ carbohydrates. Carbohydrates, nĩcio ciathi thĩinĩ wa mwĩrĩ ciunangagwo igatuo glucose. Glucose. Nĩyo ĩracinwo, nĩguo twĩtaga cukari, glucose. Carbohydrates nĩ ngima, Nĩ mĩanga, mũcere, nĩ ndũma, mĩanga, ndũma. Nĩ Koguo ona mũgate. icio rĩ, ũguo nĩ kũrĩa na gĩthimi. Onacio rĩ, nĩ ciendaga gũthimwo kũringana. By the way, ũrokĩra handũ hega ĩ, narĩ korwo twĩna mathaa maingĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kana kanyue iria rĩingĩ na mũndũ mũgima angĩnyua iria rĩingĩ nĩ nda ĩrwaraga? Nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu anake acio rĩ, they require a lot of carbohydrates. Oh, nĩ marĩe ngima ĩyo. Ngima ĩyo nĩ marĩe, nĩ marĩe mĩanga, nĩ marĩe marĩe ndũma. Marĩe ndũma, nĩ marĩe mĩgate ya mũkando, nĩ marĩe O, ona ngano nĩ mũcere. marĩe. Ĩni. They will burn. Rĩu icio nĩ gũcoka icinwo nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩyo menayo. Wanjagia kũhwererekera ha nĩ ha ũiguaga mwĩrĩ nĩ warega kũrĩa icio. Rĩu we wona gwakinya, wakinya o harĩa tugire 35, homoni ikambĩrĩria gũcenjia, ũkaingĩra middle age. Itirathĩo. Ĩtagwo reproductive age, harĩa mũndũ agĩagĩra twana tũnini tũkarara, mũtumia akarara akĩgio nĩ kana na no agathiĩ wĩra rũciũ. Mũndũrũme agatinda astressetwo nĩ arũme arĩa angĩ, agatinda boss nĩ ĩramũgia, akorwo nĩ gakarie nako nĩ karamũgia, akorwo nĩ mũgũnda nĩ ũramũgia, akorwo nĩ kĩrori athiaga nakĩo nĩ kĩramũgia, akagia, akagiũranio, akagiũranio kuma age 28, 29, 30, agĩthiĩ kuga 35 rĩ, kwambagĩrĩria gũcenjia. Homoni ici nacio rĩ, igacenjia, na nĩho tugaga ona mĩrĩre rĩ, Ĩgacenjia. O ta ũrĩa kana kambĩrĩirie na iria rĩ, mĩrĩre rĩu, mĩrĩre yao nĩ marĩe wega, nĩ marĩe carbohydrates, no gwakinya mĩaka 35 gũthiĩ na mbere, nĩ macenjie mathiĩ manyeni-inĩ na matunda-inĩ. Nderirwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre ti manyeni, nĩ nyeni. Nĩ nyeni. Atĩ tũmetaga manyeni nĩkĩo andũ monaga me moru. Aca, rĩu rĩ, mũndũ mũgima, mũndũ wa Kenya, kũngĩtuka atarĩte indo ta spinach, nĩ arahĩtĩria. Na broccoli na indo ta terere na managu, nĩ arahĩtia. Haya. Rĩu kuma hau rĩ, tũraria ũhoro wa homoni iria ira prevail bũrũri-inĩ. Thaa ici. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria rĩ, nĩ ngũkũria ũhoro wa kĩndũ adrenaline nayo kũrĩa yumaga. Tondũ nĩ hekorwo na hĩndĩ kũigua nĩ gũkire kĩũndũ. Ta rĩu korwo nĩ tũramĩthimaga ĩngĩrarĩ nyingĩ. Ĩngĩrarĩ nyingĩ, nĩ ũgũtũtarĩria ĩyo nayo kũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkiuma. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa gũtaĩkwo mĩĩrĩ itũ mũno makĩria, tũgĩthiĩ na matĩna matiganĩte, kuma he kana, tũgathiĩ he teenage, tũgathiĩ he middle age, tũgathiĩ tũikũrũkĩte ũguo nginya mũndũ ũranjie gũkorwo akĩrĩkia youth yake na arĩa maragĩbuĩria mĩaka-inĩ, marakĩra ũrakĩra mũtũrĩre mbaĩ. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere, tũkamba gũikĩria, no tũgĩcokererie ngũnengerie ciringi iria ũgwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa gathandũkũ gaku, harĩa thĩinĩ wa *317#, ũcoke wĩkĩre 70 shillings to 1000, ũcoke wĩkĩre, ũthure between box number 1 to box number 5. Every box ĩna mbeca iria ũngĩhotanĩra.